Uici wa ng'ombe ukoretwo wihiriirie miena itiganite kaunti-ini ya Murang'a wadi ya Muraradia Kiharu igitongoria hari ciiko ici, nakuo kaunti-ini ya Kiambu Ruiru nikuo kwihiriirie. Jumamothi ya muthia ya mweri wa 10 ng'ombe 14 ciraiywo mugunda-ini wa Mwalimu Farm ward-ini ya Gatong'ora kaunti-ini ya Kiambu na kurehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo itũra-inĩ rĩa Kabati Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Imeibiwa usiku hii ng'ombe saa 7 kilekea saa 8, ndio ni saa hiyo ndio ametolewa kwa boma, na ni ng'ombe 12. Tumekuwa kwa muda mrefu tukishuku hiki kichinjio, na ndio maana tulipo hiyo ng'ombe vile mzee alipotupigia ya kwamba ng'ombe imeibiwa, tukaanza kutuma watu hapa kwa hiki kichinjio ya Kabati, sababu tumekuwa tukimulika kwa muda sana. Ya mbere irathĩnjwo, ya keri, ya gatatu, no athĩnji matanahithũkĩra ya kana kũragĩa na agenia mwanya. Wengine yetu akapigia sisi simu masaa kama saa 3 asubuhi, akajulisha ng'ombe imeonekana area hii ya Murang'a mahali anaitwa Kabati. Hii kisinjio sasa tuko akapatikana ng'ombe 9, kapatikana ng'ombe 9 ndio uko hai na ndio iko hapa, na ng'ombe 3 imeshachinja tayari. Ageni aya ti angĩ nĩ ene ng'ombe ici, na rĩrĩa marakorire ciyĩtwo marambire mĩtego ithĩnjĩro-inĩ itiganĩte na hatarĩ nganja, mathabu mao maraingĩranĩire wega gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ gĩa Kabati, na thutha wa kuona nĩ ng'ombe ciao hau na hau mareta maabitha a borithi. Na thicio cika Mwalimu Farm nĩ kũiyĩtwo makĩria ma ng'ombe 300 kuma rĩa kwambirie kũiywo. Ogo nĩ mbũri nacio ciyĩtwo mĩciĩ kũrĩa na gũtirĩ mbũri, mahataga kira mbũri makuaga nginya tũri mathi makiũraga magĩthĩnjaga. Nĩ tũripotete ũngĩthiĩ Rwaiũ kũiyũrĩte OB icio ciothe Rwai borithi, ũngĩthiĩ Ruiru the same, ũngĩthiĩ Kamuru the same. Thigari cia Ruiru cia Kamuru tũteithĩrĩrie mũno tondũ tũgaritie gũbatara tũgagĩkũhinga, no ĩronekana kwĩna ũndũ ũngĩ maumĩrĩte naguo tondũ tũrateng'era mwena wa Nairobi kũingĩthĩra thĩnjĩro cia Nairobi, no indo iratwarwo mwena wa Keno. Kamanda wa borithi Ruiru Alexander Shikodi arekinyia hamwe na maabitha angĩ na gũikia ngono ekwĩrwo atatũ arĩa nĩ mwene gĩthĩnjĩro, mũgũri wa ng'ombe na mũndũ ũngĩ ũmwe. Hakuna vile nitaweza kununua ng'ombe ya mtu ambayo simjui. Nikitaka kununua ng'ombe ya mtu lazima nitakuwa na kitambulisho yake. Kuna sababu hii ng'ombe ni ng'ombe ya pesa mingi. This is almost 1 million. Na hakuna vile utanunua ng'ombe ya 1 million na bila a written document. Hiyo ng'ombe imepita barabara kila siku, au mbuzi kiibiwa anapitisha tu kwa barabara, la sijai patikana, sijai shika kwa rollblock hapo, kwa sijai shikwa mpaka sasa. Sasa si anaonekana sasa hiyo maneno imepangwa kwa line kubwa sana. Uici wa ng'ombe nĩ wongererekete na njĩra nene mũgũnda-inĩ wa Mwalimu Farm, na kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku maiyĩtwo mahiũ ma mamirioni ma mbeca. Gũkĩrĩ ũguo arĩa maratabania ciĩko cia ũici ũyũ nĩ mahetwo mũkana mũrũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.